Aikari tauni-inĩ ya Karatina nĩ monanitie kwaga kũiganĩra kwao na ithugunda rĩa thirikari ya kaunti ya Nyeri rĩa gũtua tauni yao mũthubarĩ. Mũcemanio ũrarĩ mũhithe na ithuĩ tũmbũrania twerehe gũkũ twende kuuga atĩrĩrĩ kuma kĩambĩrĩria rĩa ũndũ ndũrarĩ mũtheru. Andũ aya ona matigũkaga mũcemanio mweciwa witũ magũkaga gũikia baroti nĩ kaba kwaria ũhoro wa ma nĩ tondũ ũmũthĩ mũthenya wake wa baroti na nĩguo twerirwo. Maugĩte makoretwo makĩgiĩka nĩ ũndũ wa kwaga gwa kwenderia na gũthũka kwa barabara matarĩ na wa kũmarũmbũiya ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wao. Hĩndĩ ũngĩnjĩra rũciũ nĩ ngare ya nyama no mũthĩ nĩ kũrarĩra ndĩrararĩra. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra ũkwamba kũnjĩra maũndũ magoka mĩaka 20 mĩthiru ĩno nĩ Karatina ndĩrĩ bara. Andũ gũtirĩ kũndũ mangĩrutĩra nginya wĩra twambe tũthondekerwo maũndũ marĩa twĩ namo thaa ici twambe tũhingĩrio mo tũgĩcoka kwĩra ũhoro wa maũndũ ma rũciũ. Nĩ mũndũ ũgũka atwĩ ũhoro wa expansion ya municipality ithuĩ tũtarĩ consulted. Ithuĩ tũti-participate mũcemanio wa kuganĩrĩria tũrĩũka tũka-participate mũcemanio wa maũndũ marĩa megũtũ affect na akorwo nĩ tũgũikara thĩ twarĩrĩrie tũgũka mũndũ anyitĩte taito yake tondũ ndĩ na right ya kũrũgamĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩakwa. Tauni ĩno itũ ĩno ya tene tũtaneciria ũhoro wa gũkũra na kũu nja twambe barabara ciothe twambe tũthondekerwo tũcoke twĩkĩrĩrwo matawa ma street light tũcoke tũthondekerwo drainage tũthondekerwo sewage tũcoke tũthererio town. Mũmbunge Rigathĩ Gachagua ahinyĩrĩirie no nginya mehererio kĩara kĩrĩa thirikari ya kaunti yathamĩirie itũra-inĩ rĩa Karĩndũndũ. Ũhoro ũyũ wa gĩko kĩrateo Karĩndũndũ nĩ twarĩtie thikũ nyingĩ na tũtingĩtũra twaragia no nginya tũkinye kĩ mũico. Rĩu twĩ mweri wa kaigana tũkwenda mũbange gũgĩkinya mweri 31 mweri wa gatatũ tondũ tũtikwenda mbura ĩtũkore na gĩko. Mũbange gĩko gĩa ũthaya gĩtwarwo thaya, gĩko gĩa kĩeni gĩtwarwo kĩeni. Tauni ya Karatina nĩyo ya kerĩ kuma harĩ tauni ya Nyeri harĩ ũnene kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.